Giki ni gikundi gia atumia a ndigwa giakitwe Maru. No kimwe gia ikundi nyingi iria iri rungu rwa Mwigitio wa atumia aya kia Muungano wa wajane. Haha niho Waringa, Sophia, Florence nage mokaga kuhoreria meciria amu ni hari wendo na gwitikirika kuria kumanaga na atumia aya gukorwo makigerera maundu maringaine. Ni ndathinikire muno guikara ndiruniri ndaikarire na kiha kinene muno makiria muno irio ndakirire ngetha atumia ngimoria tiriri kai gutari undu tungiaria tucokanirire hamwe turi atumia tuthondeke gakundi undu turiananagiria. Ngwataniro eno riu ikurite na igatuika kiama kia ngumbato haria macemanagia rita rimwe o mweri. Mokaga kuriha mathire, kuruta mbeca weru na gukombera mbeca aria mari na mabata. Tuteithitie muno makiria muno. Nie ndi muhuri wa biashara na ni ngombaga ngukombora 10,000 na ni hotaga gucicokia. Ndigite ng'ombe na nguku na hota gukorwo na irio cia ng'ombe na irio cia nguku okanga ngumbato na ngathi ngeteithia. Atumia aya no magiaga na mweke wa kuhinguranira ngoro o magitumaga ciondo ici cia kwendia makiaria nganyita thina umwe munene umang'etheire ni uyu gucambio tondu matikwenda geithio ni muthuri wako wene mwetukana riu we no urire tondu wona kugeithio wona ukimugeithia kana ringi urathi njira ciaku na gya kure thutha waku ri motoku nutai kundu murati na gutire mutumia wa ndigwa ri gukwirwo twitagwo kiugo kiuru yoko ni meetings murathi ni mureka ati ringi mwathi mwatukirirwo ri wari marari nao uguo no nao ni mehete hinya wa kuhurana na miario ino. No muhaka uthie uikare uria we ukwenda urie uhune wihumbe ikuguo ri ndungithie gitengunia ati nigetha ndukombane ati na ndukombo ithio tutireciria horo wao ithio twiciragia horo wa toro witu na twiciragia horo wa ciana citu no uria tukugia mbeca no uria tuguikara turi smart nigetha tutikona guo mathina tucoke tugie na tumaguta twa gwithamba wona tumaguta tumathabuni twethamba uguo na tumaguta uguo ri tugaikara tucainite ri atumia acio magatuheaga gitio. Marutite ucamba wa kung'ethanira na muturire kuma kuri ciana ciao na makiria iria ciirugamitie miturire-ini. No cio mwe ari mugi muno na kihetuka ni ndagitari na riu ni acokete kanyitirire riu ayangi othe riu ajiraga we mami guthomithiria ciana nawe magia kuria. Mwihoko munene wa kunyihanyihia kigiriko gia atumia a ndigwa guku bururi-ini uhurukiire moko-ini ma mbunge ya 12 angikorwo ni gwitikira kuhitukia mendekithia maria atumia aya mandikite na nginyagia riu magakinya wabici-ini ya munene wa watho Githumu Igai kuria itaritie uhoro wa mutumia wa ndigwa na Igai na miikarire yake ri maundu maria twaheanire mataraficha thiini wa constitution-ini iria twinayo ri mathi maiyuritio. Atumia a ndigwa marenda watho umagitire kuingatwo micii yao gutunywo migunda no tongo ngimethete hamwe na athuri yao kurumwo na kunyururio kurutirwo magongona ma kumatheria athuri makua unduire wa kumahikithia ringi kuigirirwo igenyo gatagati ka mangi. Kwena iture na hari uguo riratuonia hena mwihoko tondu Professor Githumu Igai ni akakinyirwo ni draft ino na arona fata o metereire mendekithia maya matuike watho. Atumia aya ni mateterithietie fata wa mundu o wothe kwigaya kuona ati mundu ta Waringa ahotire kwigwatira mugunda uria wari wa muthuri wake tondu ni amugaire atanakua. Kuguo ni anjirire ni tukandike wiru tugithiginya kiundu gwitagwo Kiambu na tukiandika will na tukiinuka. Muthuri wakwa angiagurire kendo ri twandikagwo nake na kiria tagurite na kiria tutandikitwo nake ri akwenda hotire kugarura ciuka ciama-ini ya kurathime uthio mutithie wira. Gigucokia metha-ini ya ngumbato ya kitwe Maru ino niyo njira imwe nene iria atumia a ndigwa guku bururi-ini mahimbiirie iria gutwarithia miturire yao na mbere. No na gukiri uguo atumia aya ni moritie thirikari kumarumbuia na njira ya kumagaira kigina kiria tu kirigayanagwo ni atumia a ndigwa guku bururi-ini kuona ati aingi ao matigagwo matari na ha kuruta gia kuria athuri ao makua. Kirai thirikari mutuhe mbeca iria cici atumia a ndigwa nigetha wona wakorwo onako ni uwezo yo itinio ogasem kanini ri
tuigirwo kando ati wakora-ini ino turathie kuhoya mbeca atumia ndigwa ri turathie tugakora ni atumia ndigwa meho. Kungikinya ati mendekithia maya ni matuika watho, atumia a ndigwa no makinyukie ikinya ringi mbere hari kuramata micii yao no shamba. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.